wa GP na mundu gitwo Sami K muthe DJ withiria ikuretagwo Triza Wanjiru Munyeki. Reke tuingire ndereti cia muthenya wa muthi tondu muthenya wa ramiri tuko tugerie thibitari-ini citu no muthenya tuthomie uhoro wa kindu gitagwo mai ma nyongo na uria nyongo irutaga wira. Wenda gwa nginya mundu na thina wa gallstones, gallbladder ina thina, gallbladder riu niyo nyongo. Bile ni mai maria maimaga niguthie ngithomithagio kiria ngukorwo ngihitia ni ngutarire ndagitari tina kitagwo ndagitari Daniel Githinji wiko ni tuguthoma maundu maingi mo megie uhoro wa murutire wa wira wa nyongo na mai mau ma nyongo na nyongo ingirehe thina ni maundu mariku magikorwo mahana niki njuraga ni ngomba kumuria niki gitumaga njigue ni nduru ta nyongo ndanaigua gukirwo guo kuhana atia gutire na uru yes karibu sana asante sana ndagitari Daniel Githinji yes thank you so much yes kageithie mwiroreri wa Inoro kuma Kahasukari kuria nyumire yes ni ndageithia othe roreri Inoro yes karibu sana goko gwitu kwa Inoro na makiria tugakena muno tugwita wira gite goko kindu 2018 mweri wa 3 yes we turari horo miaka 5 na mweri wa 3 yes karibu sana no murathondeka andu no turathondeka nituguka hari ukoragwo tukirikiriria no rute umuthire ndatwaririria uhoro wa nyongo nyongo ni ndu by the way ni undu wa mundu hi nekoragwo ha mwiri-ini nyongo ri ikoragwo thi wa ini ni gapoch gakoragwo ka ijigire gakoragwo ijigire ni kanyamu tagaka ni kanyamu takauguo ni kanyamu kanini muno kanyongo kahana ta mufira mufira ungihutia ugikaiga tora homboya ni kanyamu kanini muno gakoragwo kahana green tari green uguo koguo kanyamu kana ka green uguo gakoragwo kahana ikorofia nona ikorofia ore ikoro hana uguo ni gwakoragwo kahana kanyamu kau getagwo bile acid getagwo gallbladder kaiga tumai twitagwo mai ma nyongo ndanyita yes hugo gallbladder niyo nyongo kiria kiumaga ho thiini nikio to bile acid kana mai ma nyongo kana hihi no umete na Parkinson's juice ona mai make ni ri maritwa maingi muno kuri mundu ukuga bile salt ni maritwa maingi muno no ni nyongo na wira wa nyongo niguo wirora munene muno niguo tumaga hindi ria twarikia kuria irio cithike wega na ciume mwiri hatari na thina na hindi ria mundu ena thina wa nyongo ni tuonaga mundu ucio ena thina wa guthia irio na woneka kuri mundu ungioneka nginya ngothi-ini kana hihi mundu urugamite ugo kona mundu ucio ri irio ciake itirathika wega wanona mundu mutungu muno wa muroro ugo kona ni ta obese wanona ningi mundu muceke muno still ucio ni thina wa bile acid kana ni mwira wa nyongo tondu nyongo ni itumaga tuthie kahinda wega tuikaranie na andu tarugo twi studio guo wahota kuigua nda yakwa ikigamba kururu kaigua nda yakwa ni ranegena ucio ni thina wa nyongo nyongo wajire koragwo na mai ma nyongo mai marekagiririo ri na niki kimitumaga irute wira hindi ria urari irio ri ni ukoragwo kandoreka kanuo guo kwina glands kana kwina hormones nicio itumaga hindi ria ureka uguo irio hindi ria uratanuka uratanuka irio itumaga message kwi liver todo riu ni ini iratuma message kwi ini kwi ini immediately yatuma message kwi ini ri ini through the gallbladder kana nyongo ikarelease to mai turia release to mai turia thiini wa marama-ini maria manini kana small intestine maramacio ma receive mai macio kiria ukurite gatuika digested ri wega hindi yo karatuika digested ni kuga ati mai mara ni maitiririo ukurite tuge kurite ngima yaitiririo na kanyama yaitiririo mai mari ari ikanjia guthika riu maingi ni maitikaga maingi itikaga tu mai tunini muno tondu mundu afati gukorwo na 20 mg to 100 thina wa nyongo iria koguo ti mai maingi makoragwo haria koguo ka miligram tato matata ni tumatata koguo gatata kamwe ni kaiganu guthia irio iria ukurite na ta njira atiriri njiguaga he mai mamwe nyongo yarekereria tumai ri tumwe tugathie ndaini na tugathie rwari ungo-ini pancreas niki hindi ria warikia kuria irio ri wira wa nyongo urira wa mbere ni ku digest ni kuguthia irio na wira wa keri ni ku absorb na wira wa gatatu ni ku eliminate koguo irio waria tuge nginywa ta yogurt ifatara ithaa rimwe na nuthu gutuika digested yogurt unginywa iria fresh
ihuthagira mathaa matandatu na nuthu gutuika digested. So ungiria kindu ta unginywa kindu ta kaucune uki kana kindu kina cukari muingi gituika digested thini wa small intestine kana gitika kahinda kaigana atia kindu ta uki gitika kahinda kara kanini muno ndagika less than 15 minutes kindu kina cukari tondu gitithiagirwo ndaini iria nene githiagirwo maraini mara manene githiagirwo mara manini ko ni kuga atiri kindu gikirathika maraini mara manini ri niguo rabatara energy ya niguo rabatara glucose ino koguo gituaga glucose kana igatua energy hindi ino ndagika ici iragitua energy ri ni turoraga maundu meri matatu liver kanyamu gake thi wa liver ri thi wako turora ni pancreas koguo organ ire affected haria ri ni kana organ ire koragwo cikinyitana ri ni kindu kiretwo pancreas koguo hindi ria pancreas yaku yaga mai ndingihota gu convert cukari uria umete thini wa small intestine tondu nigetha guteithie ri small intestine ni kiga tu o gia ku digest cukari uria utwaragwo thini wa thakame through kindu kiretwo pancreas rwariungu na ruo njigua naguo rugacuka ningo raikurukia kanyamu getwo insulin rwariungu ruria rwa convert cukari ria tu energy ri ukathikira thini wa thakame riu niho tugaga atiri cukari waku ri riu rwariungu ruthondeka kindu kiretwo insulin koguo insulin cukari waku kanomalize tugana ni cukari no ni insulin na ni energy iria digestirwo thini wa small intestine koguo nyongo yarekereria tumai ri twathie ndaine nini na tutungituka rwariungu-ini ri rwariungu-ini twagutuma mwiri woe irio iria cia thio thini wa rwariungu ri ruhuthagira the same bile guthondeka insulin go convert iria na go circulate the energy thini wa mwiri ni ndanyita riu koguo nikio mundu angikorwo na thina wa cukari ni kuga ati ndarona mai ma kuigana ona ndorokora wena thina wa cukari ni kuga ati mwiri waku ndurona mai maria kana mai macio ti maruru uria kwagiriire ndirahota kuruta mai macio me maruru uria wagiriire kana ena mai ni less kana enda defenses yake ya bile koguo no ukora ati mundu ucio ndirahota gutheirio kana ku break the molecules particles turia thiko tunini kana energy ko mathina macio maundu macio matatu nimo matuma mundu akorwo na haya ndanaigua mundu akiuga atiriri no atariria ga munati wira wa mai ma nyongo ni uriku na njira ati nikiri njigua mundu akirwa ati nyongo kana kanyamu gaka kagetwo gallery ni kagia tuhiga na kagia ati kena maguta na kagia kena mathina ma gallbladder ni mariku hindi iria tuga wira wa mbere ni ku digest ni kuguthia ku absorb na ku eliminate irio hindi iria ciakinya thiini wa riu ku eliminate kana ku absorb ri mundu akorwa ni absorb calories nyingi tondu metabolism ino nathi kahora kana irio cia gwithika gwaku ri ni irakuwa time nene muno gukirira yagiriire koguo nyongo igabatara guikara gitagiriria tumai oria waririre ikaranda muno njira kana ndirathoma ta oria rathomithia koguo oria raria kindu kira ikaranda ri noguo nyongo iraikara ikihuthagira mai maingi na ikiruta wira mwingi gukira oria yagiriire kwikiruta niguo renda kunjira yes ndakuga atiriri irio cia ikara thiini wa ndari niguo iabsorbagwo muno niguo absorba calories nyingi kana maguta igastore ya store thiini wa mwiri ri ni kuri library ya maguta riu ora rathie storete maguta nimo twitaga fatty liver wanaigua kigo kiu fatty liver tondu maguta macio ni ma surround thiini wa ini riaku na thiini wa gallbladder ri ni yanjia kugia tuhiga niguo twitaga gallstones tuhiga turia ri twe form ni tukoragwo tuhiga twe yellowish kana tungi greenish wakorwo ni tumahiga twe form thiini wa gallbladder riu twe form ri wakora mundu ucio ri ena gallstone riu mundu ucio tuonaga ati ni anjia kuira ngoro na ndauma na thina ndari na mathina mangi anjia kuira ngoro ni anjia kuigua ndarenda kindu kina maguta tondu hena tumaguta na riu mundu ucio no kimurora physically ri ni urona mundu ucio ni ena kawiti kanene ukimurora guo ndungihota kuga ni obesity on no ngwe ni obesity no akorti ndagitari tondu nona mundu ucio ri ha ni anjia kugia na tunyama turonekana turaiba guo riu mundu ucio ni kuga ati ena thina wake wa gallstones na ni mahiga maikara thina wake gallbladder mahiga mamako main form ya maguta ni maguta make form kana tari tuhiga na ni twiruo maguta me gallbladder matiri ruo ruo ruonekanaga hindi ria mundu twaihura ndugakorwo ndungiria kindu kina maguta ndi no wanjia vomit riu hindi yo niguo tuona no akorwo hena karuo na ni ukubatara riu githijuru no ukionire ndagitari riu geko ka bypass karuto
gathĩnjwo rĩu. Gallbladder nĩ rutagwo? Yes, nĩ rutagwo. Ona ti andũ aingĩ me gallbladder. Na ũngĩrutwo nĩ ũgũ survive? Nĩ ũgũ survive, no nĩtugaga kĩga kĩrĩa Ngai yombĩte gĩkorwo kĩ hau kĩarĩ na wĩra mwega mũno thĩinĩ wa mwĩrĩ. Andũ arĩa me thĩna wa matarĩ na gallbladder nĩ ũkorwo na mathĩna maingĩ mũno, koguo mathĩna maku mathiaga mongererekeire. Kĩga kĩu mũndũ ta rĩu ũguo ta mũndũ ũtarĩ na moko merĩ, nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio ndahana mũndũ wĩna moko merĩ. Ona rĩu iguaga mũndũ nĩ arutwo kidney ĩmwe atigwo nĩ ĩmwe, ndafunctionaga wega thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo mũndũ abatiĩ gũkorwo na ciĩga ciothe. Haya, rĩu gallbladder mũndũ decidaga atĩ kana ndagĩtarĩ decidaga atĩa nĩ kweherio? Ĩngĩkorwo ĩkĩte atĩa? Ĩngĩkorwo ĩihũrĩte maguta, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ndagĩtarĩ ndakoragwo na option nene mũno ya kũdecide. Hĩndĩ ĩrĩa yaihũra maguta nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ aratahĩka, ndangĩrĩa irio ciĩna maguta, mũndũ ũcio ena mĩrimũ ĩngĩ, ũraka cholesterol nĩ yanjia kwambata, gacukari nĩ kanjia kwambata, hena tũmĩrimũ tũingĩ tũrarigicĩria, ũkona gallbladder no ĩrutirwo. No nĩgetha ĩkinye kũrutwo nĩ ĩkoragwo ĩkũhete tũ sign. Mũndũ wothe gallbladder ĩthiaga kũrutwo nĩ akoragwo na tũtawa. Nĩ ũkoraga mũndũ nĩ akoretwo akĩnyua tũtawa twa antacid gwa kahinda kanene, nĩ anyuĩte H pylori kits, rĩu areciria nĩ ulcer ciĩnacio, akanyua H pylori kits, areciria nĩ acid nayo, rĩu mũndũ ũcio aikaraga na gas ĩkĩambataga. Koguo mũndũ ũcio agĩkinya kũnyua ndawa akoragwo agĩkinya gũthĩnjwo akoragwo ahetwo warning, mwĩrĩ ũkoretwo mũhe warning. Angĩkinya gũkoma nĩ thĩna, angĩkũrĩo nĩ mũtwe, angĩ na thundo gũkũ thiũ, ona mũndũ ena mathundo maingĩ tondũ maguta marĩa yambaga kũ deposit harĩa agacoka deposit thĩinĩ wa mwĩrĩ. Koguo mũndũ nĩ gũkora atĩrĩrĩ, agĩũka kuga atĩ nĩ aroka gũthĩnjwo, ena mathĩna maingĩ mũno, ka pressure nĩ kambatire tondũ wa cholesterol, arokĩrĩra anogereire, nĩ arĩagwo nĩ mũtwe, akoragwo na ndawa mĩthemba ĩtatũ kana ĩna. Koguo warning ya gallbladder kũrutwo ĩkoragwo ĩ warning ĩrĩa nene mũno, ũkorwo na ndawa. Na wanjagia kuuga mathĩna ma ndogo cia no mathĩna ma nda no kumbe nĩ nyongo ĩna thĩna. Haya, njiguaga ũgataga mũndũ aheagwo na gũtwekia maguta mau makoragwo nyongo-inĩ. Nĩ kũrĩ tũtawa mũndũ anyuaga twa temporary. Gũthĩnja nĩkuo kwega? Tũtawa temporary andũ maheagwo temporary. No nĩ kũrĩ ndawa hasa ĩtagwo bile salt. Cumbĩ maĩ marĩa magĩte rĩ, ndawa ĩrĩa mũndũ anyuaga rĩ, anyua ndawa ĩtagwo bile salt. Bile salt nĩ ndawa ya kũ-dissolve maguta marĩa thĩinĩ wa gallbladder. Ya dissolve ĩgacoka ĩgateithia tu kuongerera bile thĩinĩ wa mwĩrĩ, yongerereka mathĩna macio magathira. Nĩgetha bile korwo yagĩrĩirwo korwo ĩ ndũrũ mũno. Nyongo njiguaga nĩ ndũrũ, kana kĩrĩa rekaga tũmaĩ tũrĩa rekagia nĩ tũrũrũ. Ta rĩu ũngĩtua gũthĩnja ngũkũ rĩ, nyongo tũmaĩ tũrĩa kwa ngũkũ na nĩ ngũkũ wĩkĩre thĩinĩ wa nyama rĩ, no ikũrũra. Koguo tũmaĩ twa nyongo no tũrũrie mwĩrĩ, no tũrũrie nyama ĩyo yothe. Koguo naguo ma mwĩrĩ makorwo me marũrũ gũkĩra ma ngũkũ. Bile ĩrutaga maĩ ma mayoko ini-inĩ? Mathondekagwo nĩ ini. Kĩrĩa warĩa rĩ, tuge irio iria warĩa rĩ, nĩkĩo tũrauga hĩndĩ ũrarĩa miru yaku rĩ, nĩ wega gũkoragwo kĩrĩa na tũindo karũrũ kanyamũ ta gabiribiri gũteithia gũthondeka maĩ ma kũigana, tondũ bile ĩngĩkorwo ndĩna ya kũigana nĩ ũgũkora wĩna tũmathĩna twanjĩrĩria gwĩka atĩa. Ndarĩa biribiri nĩkĩ ĩngĩkorwo nĩ ĩthũkagĩra, ta rĩu nĩ tuge ndĩkũnyongerera ningĩ thĩna ũngĩ? Biribiri nĩ part ya irio, ona ndimũ nĩ part ya irio, ticio tũciĩtaga irio. Ũngĩkorwo ndũngĩhota kũrĩa biribiri, ndimũ rĩ, na ndũgirĩtio nĩ ndagĩtarĩ rĩ, ndũĩ no ũkorwo wĩna thĩna ũngĩ ũragiria wĩke atĩa ũrĩa biribiri. Biribiri ĩkoragwo ĩ part ya irio, na koguo mahĩtia marĩa Kenyans mekaga kana andũ mekaga nĩ kũrĩa biribiri ĩtarĩ hĩu. Yendaga atĩa ĩruganĩrio na irio? Ĩruganagio na irio, ĩngĩhĩa ndĩrĩ thĩna tondũ nĩ part ya irio. Haya, kĩũria kĩngĩ, nyongo wanjĩra mũndũ no aikare atarĩ, angĩrutwo angĩthĩnjwo erutwo? Mũndũ angĩthĩnjwo arutwo ka gallbladder rĩ, no ikare atarĩ. Harĩ rutaga wĩra atĩa rĩu harĩa ini rĩrekererio tũmaĩ tũrĩhũndagĩrwo kũ? Rĩrĩcaga maĩ direct. Nĩguo tugaga atĩrĩ harĩ ndawa ũgũbatara rĩu ningĩ ũkorwo ũkĩnyua nĩgetha mwĩrĩ ũmenye ndũrĩ na gallbladder, koguo ndũrĩ na handũ ũrĩkaga atĩa ũrĩigaga kĩ? Gallbladder. Arabu tabia ya kũrĩa nĩ ta atĩrĩrĩ, ndũngĩrĩa kĩndũ ta Big G kana ndũngĩchew ta Big G tondũ ũngĩchew tondũ rĩu wachew Big G rĩ nĩ ya release kĩ
mai ni Big G urana ni ritwa ria kambuni fulani ndo tigenda kwirwo ni turathukiria tukuga gam ino kindu giothe kindu giothe urachiu ri ona ungikioya nginya kibogo uchiu guo ri kindu giothe urachiu ri gikorwo ni kia kindu kiragucuka ri kana urachiu mathaa maingi ri tugaga mundu wikitwo urutitwo gallbladder ndabatie kuhuthira kana ona mundu wothe wina thina wa gallbladder maguta ni maihurite kana miaku ikuihora ndubatie gukorwo kihuthira mundu no amenye gallbladder yake kianjia kurehe thina wanjira mundu anjia kwina saini iriku wanjia kuibada kuhita hindira warikia kuria irio ri ciikara ndari ukaigwa after mathaa matatu ri no ta hindi waria kogo cikarite ndoguo hari na kuhita niguo tuga na kuri na irio ciaku ikanjia kurehe ukanjia kuruta kigas hindi irio ciendari cigithiko nawe ni umenyaga wina thina gitumi itikoragwo ikidegena hindi irio rathika iko itikinegena ona ikiuma ciumaga wega no mundu wothe irio citarathika wega cikoragwo ikinegena ugithie kahinda uthiaga kinegenaga ungenda kumenya irio ciaku itirauma wega ugithie kahinda ni kirere kagatia no ugithie kahinda wega smooth ni kuga ati bile acid yaku ni rautaira wega haya ndera tuwe ciuria cia mwiroreri twithini wa studio twina ndagitari Daniel Githinji na turariria maundu megi horo wa nyongo nigua wira wa mai ma nyongo nigua mathina ma nyongo na nigua kiria kingi ngicungiriria riu tira tuingire ciuria ni iria urandumira namba itu SMS ku thini wa studio ni 22 na kamera nyaji ku yakiria kureke nguri kiuria kia mwisho mundu hindi no nyongo no ndungimenya mundu winayo no tari agiko hatiri na gathina no hindi kieherio niguo thina kana wanjira riu inire rekagiriria tumai tuka directly maraine tumai tu ri hindi ra mundu arutwo gallbladder kana nyongo eri ari ini no rithondekaga mai no guthina mbere na guthondeka mai no ritikona storage henya mutwitaga bile duct bile duct ni tube area yumite thina wa gallbladder igathie thina wa wa pancreas ni gathi thina wa duodenum kana thina wa nda tube area ri mai ni mukoragwo atiri wakora ni maraikara hanini thina wa ni maraikara thina wa nderia kana thina wa tube iyo matana kinya thina wa pancreas kana matare marakinya thina wa nda na still uririkane hindi no mundu arutwo gallbladder ikoragwo hatiri option ingi koguo ikoragwo undu ya guteithia mundu gukorwo muoyo tondu riu ungia kurutwo no hakohe na thina muno kuri undu gallbladder still ingerapture ingihora tu maguta fiuri no irapture kana ungikorwo hi ni mundu wa kunywa njohi na especially njohi iria ci nduru kana kunywa excess ugakorwo ni wanyua dawa ku overdose dawa tuga ku overdose dawa ni kuga atiriri wanyua dawa ukwandikirwo ni ndagitari unyue dawa imwe maita meri na unyue urite wanyua dawa oguo imwe maita meri no wanyua tarite ora ndagitari ukwandikire no ni wa overdose dawa riko iria dawa iria wanyua ri ukuritwo nyue thutha wa mathaa manana no nyue na mai maingi wanyua na mai manini still no ikorwo ithina wa mwiri muda tukimenyera atia nyongo citu tondu how can we ni kiga ndona very important na ni kiga kingeherio anytime kingira gukorwo ikiruta wira uria kwagirire ni njira iriku ungitutara wita ndagitari cia kumenyerera gallbladder itu undu wa mbere ungikaigua nda yaku ina gathina especially waria kindu ni girakurehera thina kana irio cia muingi ni uthirio hiki no handu no waririo no igwa ni cia ku affect thie wone ndagitari wona ndagitari uthimo ndukagure gatawa karia twitaga ka acid aba wone ndagitari umenye fiu wina thina wa gallbladder undu wa kere wamenya wi thina wa utanathie muno ri uriagirio na mubango ndubatie kuria irio ciina protein ucoke ningi uri ingi ciina protein nyingi thutha wa mathaa mangi matatu koguo ni ubatie ku balance mwiri waku especially mundu wina miaka 40 guthi na iguru ubatie ukorwo ukimenya ndukari irio ciina protein tha ici after mathaa matatu ningi ukure irio ciina protein bile no ekuma kwa gutherio ici koguo bile ile ithina wa mwiri igakorwo ni rest ndingihota guthia 3 meal kana 4 meal a day arafu guikara ukiria riaga ni wega kumenya ati tubatie kuria maita matatu muthenya breakfast lunch na supper irio turaria maita matatu ri ni wega umenye waga kuria irio na mubango ni ga ku affect we na miaka 60 guthi na iguru we na miaka 30 40
na nduraria irio ria kwagire kuria kwa ubati ukorwo kimenya atiriri breakfast ibati kunywa kumiria thaa igiri tiga kumiria thaa inya thaa igiri ubati kuria ako ni thaa igiri wete time yaku ya kuria urie na mubango hindi irio irathika thini wa ndari henya mutwitaga room temperature ikoragwo 98% ikoragwo 98% to 100 room temperature no nikuga atiriri unginywa mai mahehu thaa ici ri mwiri no nginye mahiuhie imakinyie that temperature niguo matuike digested kiria giothe waria thini wa mwiri no nginya ikorwo that room temperature ungikorwo hihi no waria kindu kihehu ri mwiri waku ni gukua mathaa maingi koguo ni gukua more than 3 hours nigetha ikatia digest agikorwo iria rirakua mathaa matandatu ri iria normal ri iria ihehu ore rihehu no gunigire guikara tondu rikomba kugea kahinda ga gwamba kuri warm no nginya rigwo room temperature ya 98%. Room temperature no ri nigetha ituike digested iria rikua mathaa matandatu na nuthu ri normal iria ihiu iria ihehu ogera ithaa ringi rimwe so murire witu ri temperature nigetha no nginya ukire umenye hena bile acid na hena room temperature. Room temperature ri ni kuga ati yaga ukorwo njega mwiri waku gutheirio kahora kwa nturagiria andu kuria irio hehu na riri ndona gatucoke bado irio itirathika na ihatu gatiga gutiga guciria muno he kindu gitagwo fast food irio ria ta cirari ona nowadays ri masefe maya bile acid irago ni lifestyle waria breakfast kindu ta kina protein waria matumbi raji no waria nyama supper no waria nyama mwiri waku ndungihota ku break down nyama iyo kana matumbi macio ni gukoranirira niguo tugaga atiriri kuria na mubango uria tu overdosaga dawa ona irio ndima overdose uria ku overdose dawa ona irio noguo ndu mekaga koguo raji ndiagi gukorerwo ni saperioda yes yagi gukorwo nginya uthiete kioro of course dawa no uria dawa kuria irio na mubango ati urire breakfast waria matumbi then warikia kuria matumbi thaa inya ndubati gukorwo ukinywa breakfast wina kindu kiki na protein no nginya wimenyerere large protein still ikorwo nini supper protein ndukari na especially irio cia supper tugaga urie irio itari na protein tulikuwa mathaa kuma mana na gutiri hindu ngiria irio thaa igiri cia utuku ukome thaa inya ikorwo ithikite yes haya maundu maya metagwo ma starch na nona no muno aria kuria starch kana ngikugwa nginya nduke aria supper maundu maya mothe na nona ndacoka ndamaka ndona ati nturahutio ni kiria giothe turaria na uria nginya nyongo eritu iriruta wira irio ciothe ubatie kuria gram 400 gucoka na thi matatu guikuruka na 200 gram 200 matatu nginya gram 400 icio nicio irio ubatie ukorwo kiria na ndukarie breakfast nene tondu uria urari irio nene ri irio nyingi ri iratuika waste thini wa mwiri number 3 hindi yothe urari irio hindi yothe ukakoragwo ukinywa mai thutha wa ndeka 30 koguo ndukanywe mai immediately koguo no nginya he mai maria no nginya he ma ndeka 30 tondu ngia ukorwo ukihuthira ndagika 30 irio iria bacteria ile guitiririo thini wa nda ni wamethukia nitakuga atiriri wari irio wanywa mai bacteria ile kurutaga wira ri irio icio ni watuma cikate icoke thutha na no korwo wanywa mai mahehu hekirio kingi ndona gikiurio ndino nyongori nyongo ni ri wentea ni thiraga nyongo ndingithira no tole kuta maguru ni nyongo ihana ta maguru ndingithira ya mundu mukuru ndikoragwo eremetwo atiriko ni thiete ikira maguru ni kuruta wira kiria kingituma nyongo ikorwo ndiraruta wira wega ni gukorwo ndurare indo iria ciina ururu tondu mwiri ni ubataraga ururu na niyo tuga pH taru uguo ungirutwo kanyama uthimwo nige kuonania ururu wake wa mwiri waku koguo ri mwiri waku gikorwo tai na ururu ucio niyo titaga pH ifati ukorwo around 7.5 7.4 7.5 iyo ni pH ya mwiri waku pH ni kuga ati ni ururu unaona wa mwiri wothe no ucio dipendaga na nyongo yaku na riu koguo ri niho turi recomendaga mundu kuria idio ciina kaururu kanini nigetha guthondeka mai mara ma kuigana koguo hindi ciothe wakona mai ma kuigana tondu gutiri dawa unginywa ethondeke mai ma kuigana thaa ici koguo ubatarite gukorwo
mwĩrĩ waku gĩthondeka is a process o muthenya guthondeka mai ma nyongo. Hai hamu ndiratwarikira kugera Facebook page ya Inooro TV aretwo Rose Gathoni araiga ni araigwa ena kawimbo haha ogwo githuri-ini and it is not noticeable unless you touch it and it is neither painful nor moving ha githuri-ini kawimbo ni kukoragwo na kindu kiretwo maguta me form ri thiini wa liver ri niguo tuga liver fat ni kukoragwo na maguta na maguta makoro ni maikara tari ke grand kana tari kamufira riu ni nje ya liver kana hau liver ithiururukiire ni ukora mundu na maguta maingi riu kawimbo no koneke na nja no to ria wona mundu na kagata haha ka maguta that is ni kawimbo gari ni ka maguta me ka form magetha ha guikara koguo iyo ni maguta na still uririkane hindi ria mundu na gallstone ni thiini wa gall na outside the gall koguo na no ikoro thiini wa bile duct-ini kana thiini wa tube area maso-ini no ikoro cieke maguta me hau no makoro me hau. Ugerejiro Magister no arajira atiriri mimi niko na swali mimi hutoa gas for like 2 or 3 weeks or 2 days almost 3 or 2 days alafu nimeanza kuona nikienda choo haja kubwa na najisaidia choo iko na damu. Hidiria mundu tugire na kurio ni nda na kuigua nda nyibu kana ihonu na ndeigua kuria na ngario ni mutwe. Hidiria urigua nda ihonu ri ni kugate bile yaku ndira break down the fat kana ndira break down the food koguo ndere yari irio cikomete nda ko no igwe muhonu na ndai na thina no rio ni mutwe no age kuona wega koguo icio ndo symptom iria tuonaga hindi ya mundu na ki symptom cia ulcers na cia gallbladder ni koro ihana-ine na nikio andu aria ingi makanjira ndagitari nyuite H pylori kit ya mbere ya kere ya gatatu ya kana nyuaga o mweri no nginya nyue imwe ndanyue kahorera ni nyua antacid o muthenya ingia kunyua ndingihota gukoma mundu ucio ndakona thina wa ulcers ndakona thina wa H pylori akona thina wa bile koguo akona thina wa bile ona he mundu oriria ati kai ulcers itahonago tondu anyuite dawa makiria ma miaka 15 ajiririe kunyua dawa thukuru ni atuikire mundu mugima na no anyuaga dawa ni kuga ati bile acid igikorwo ndirathia irio wega uiguaga ta wina ulcers na ndona ulcers ta tuthigithukaniria riri ruo ure mundu angimenya ni thina wakwa ni mane nyongo ti ulcers ti gasi ti mathina mau mothe nigetha mundu na akimenya ona agiri thibitari ona tari aramba kuria kaiga ni ndirecireria mundu agakorwo ni arajia gwiciria tondu ni turethima no no guratwira watuma twanjie kurora miri itu tukarora uria turaigua na uria tuiguaga tukaje kuona anga hau ni makana hau anga tiguo njiguaga ruo rwa ulcers ri kana ruo rwa kindu kiretwo gallbladder ri rukoro ruhana rumwe tofauti no ino tu ya gukoragwo atiriri uraturwo ni haha ugakora atiriri kia dawa ini no uturwo ni mwena wa orio kana wa motho kuringana na hena maguta ni marahinya ni maguta mara mwathi thini wa liver mahinya akiga kira ki hauguo no mahinye nginya kidney ona ya mwena wa left kana right tondu maguta mara ni kwi form mahinya akiga riu no wigwe ruo at a certain point no ukorwo kirio ni mutwe migraine wakorwo ni uturagwo ni mutwe every morning especially in the morning na ungeria kindu kina maguta uiguaga nda yaku ta yaiba giakinya tu nda uiguaga nda yaku rimwe ta yakatia ta yaiba hai hekiuria kingi wajira mwiri no nda idonduru mwiri no nda indo niki gitumaga andu aria manyua mzinganio marihagirwo thina ni gallbladder nginya ikarutwo na ngira manyua njohi nduru aingi ni maruhere ni mundu wanjoria kiri kiu gallbladder ri ifataraga idondoro irio ti njohi kana muzinga ni indo irio na riu njohi ndirugagwo uririkane njohi ni koragwo ihehu ndikoragwo ihio koguo ri tugire mwiro rafatara room temperature ya 98% room temperature ya wanywa njohi ni hehu koguo ni ukora atiri ni nduru no ndina guteithia guthondeka ki ku digest irio koguo gakoro no wamenyua no ndina guteithia onayo ni irio onayo ringira form ya iraingira na nirakuhe energy nene ya gutuma room temperature yari ya 90 njohi ni hehu koguo no nginye tuo room temperature ya 98% nigethe ithia irio
he kiri kingi ndirakora ngeyuria na horo wa nyongo ni githomo iko gikiritu muno na kirabatara nginya ta topic ingi ta igiri tuki understand wega na mundu understand ati nyongo ni kiega kanini muno na gebata muno mwiri-ini wa mundu tondu wanjira niko kari tumakire ndaria githio niko kari tumakire ndaria kioyo ni mwiri gita form ya sukari na niko kari ndeithia gute giko kiria kirenda guteo actually mundu no amenye kana ni ena thina wa gallbladder na njira eno imwe warikia kuria irio cia kinya ndari itinaiba waigua cie sawa tondu ubatie gukorwo ni uriguaga hari undu mundu aiguaga ati ni areroroka ni aruta gas ni kuga irio itinathika wega ndauma na thina wa ulcers no kugwo cia kinya ndari akaigua ni gas ni rauma ni ranegena undu ungi tugaga ubatie gukorwo irio githika wega ubatie guthuria normally Joseph nona gas nona niweka ku understand ubatie kuruta gas Joseph nona kare gatari negene si ate gathiaga Joseph nona kogo na tu studio haha no igire githika wega ni kuruta Joseph na tutimenya no kamurike kuigua haya iwina thina ubatie kurutugwa nona something unaita gas na njira pogwa nona kindu ni ura gije negena wathie thina wa kiro ni uraigua atiriri kwina inegene two ni urage na constipation ni kumiro ni kahinda na plus gatarura njira ya kahinda kogwo riu ukiona thakame kogwo riu yo ti ulcers iyo ni kuga ati nduri na mai mekatia digestion yaku ndirarika wega na wanjirie digestion yanjagiriria hakanua na mata yanjigirira mata na still mundu tare na baile ya kuigana ni anungaga kanua tondu irio iria cirauma ni cianjia kufamate ni cianjia guthukira nda igufutha riu ti ku digest ni gufutha ciafutha ikuruta kinyamu kiuru muno kihera kiuru muno ukaigua mundu urathebea na guthebea gwithoni guthebea mbere ya andu ya wina gataka umirite kanene na waro mwiri uyu ngiri sawa no wina gataka umirite ka muthemba guku ngiwe nduri na maguta matironeka tari maguta noda taka nyungu ni tomeretie ka muvira ni nyerete andu mahana uguo maundu macio monekaga tondu mwiri waku ri ni ura deposit kiria maguta thina wa skin na thina wa nda na nginya thundo iria wonaga andu makihihinya ekaima tumahira kana tumaguta ni kuga mwiri wake ra deposit kitondu rahota guthia irio uretha gwa ku dump ruka dump thina wa mwiri waku kogwo bile acid igikorwo ina thina he mathina maingi muno manda kwanja andu aria mokagira manogereire ukaigua aumokire 6 agokira 6:30 akauga ni uma na aramu no ndangiukira hatari na aramu no kira aramu yo akamehoria agakoma araigua mwiri unogereire tondu wa nda kogwo andu matia kwa abuse irio no ukome rumu imwe nyama itigarite urakinyire thainya handu uri thainya ukome thainya na ndagika 10 ri reke nyama ukaria rucini thank you muno ndagitari riu wajira njira cia guthondeka nyongo ni niko na iriku njira imwe ya guthondeka nyongo ni kwamba guthima mai mare ma nyongo kana wina ma kuigana ni njira nyingi kwamba guthima mathugumo no thime kioro no hure mbica ona no ikwo endoscopy no ikwo colonoscopy ni njira nyingi muno cia gwikatia cia guthima haya wathima ukamenya atiriri bile acid ino ri ni cosete mathina ma tondu riu nona riu ikosaga mathina ma protein ni wina thina wa proteinuria ni wina thina wa uric acid wina thina wa bile acid wina thina wa uric acid proteinuria maundu macio mothe ni mega agikorwo ni ikirite kuma thina wa metabolism igathi thina wa kidney riu ni koraga kona stages cia guthondeka cithiaga tofauti yes thank you muno ndakurikia turarikira ri mundu angikwenda tondu ndona ndungi muno makiuria Njoroge ndagitari cio ndakaima kweta tuhete namba yake ya thimo mundu angienda kwaranĩria na ndagitari agikuona hanange na ni namba iriku ya thimo agigukinyira nayo ngoragwo along Thika Road kahawa sukari mundu no ahurire thimo 07200 500 77
Iyo gane huthu cokera ringi 07 07200 07200 500 77 77 yeah iyo ni huthu iyo ni namba huthu biu 0570 yes na 77 mwisho 77 mwisho Kamau muthe twathoma horo wa nyongo na ngwicia no guikarite handu guthikagiriria horo wa nyongo no nikira ndamakania ati nyongo ri nyongo ni ruta wira muingi muno na ni no ngithaka nayo ni kweherio ngithaka ni kweherio nyongo ni abata ndagitari ni kwega muno good niki ndaigua na mbeo ta hemu hatari oga 7 tameshokera kahora jigwe 07200 500 77 oh ni hado roga 07200 hado 0720 00 yeah 0 okay 07 ni de mewe 07200 500 77 yeah they check 07 moda dike 07 I get 200 azoke get 500 azoke get 77 no ni menyerete namba ithatu ni de sinyita ithatu riu de na mundu to kinyora njira Kamau wacokereria uria ndagitari mundu abatie gwika aterera pimples icio agweta iroka thini wa uthio ikiumaga white whatever riu mundu to cio abatie guka tumenye thina wa bela yo etana kinya handu ha kurehe thina ri oke turore na atana bakuona ndagitari wa ngothi tondu ngothi ya mundu yonanagia uri ohana nda yaku haya koguo nda yaku uri hana niguo ngothi yaku ihana tareke ndore njoroge ati ngothi yothi yonanagia uria nda ya mundu ihana uria nda ya mundu ihana ndo taru ore hanetie gathithi iru ugwe ukite ri kwirania nda yake ni njega ni kwa ni rathi yake arafu ri ndatiri kama gutari na thina wa ndari wathie he mithemba iri ya guteriera he imwe wajire iria imweretwo atia kuri na muthemba umwe wa guteriera niyo twitaga Joseph bona atari inegene hahore koguo no utawe nginya wi studio ahengira yake no chinagite ya bugwa iyo ya bugwa ikoragwo ithoni muno ya bugwa ya bogua una wi studio so koguo ende ora teriera ari ni ufati gute na mubango Ajura daitari ta maitani mathira ndire gwita ringi na ni watu mathome maundu maingi muno andu maticiragia bata wa nyongo na andu maciragia nyongo ni bile no njira mai ma nyongo ni wetagwo bile acid no nyogetagwo gallbladder asante sana tuma na ndagitari Daniel Githinji na tukwaragiria maundu megie horo cio wa nyongo na wira nyongo ikoragwo ikiruta wira-ini kana mwiri-ini waku ni turirehaga ndagitari agaturehera kiga kina kirutaga wira uriku mwiri na bata wakio no ngikimenyerera ati hano tugutiria tabarite ya muthenya wa umuthi nigetha twanjiririe tabarira yake muri tondu na mundu witwa Mike Jenga ni arikite gukinya na timu yake ya marigitari kama ugo horo ni gucukira mohoro maitu maitha riri thengio umuthi ndona Jenga kana karia kamangere kamangere thengio muno mwiroreri tidia thayo na aria othe metagwo Mbugua good morning